Good, thank you muno mwiroreri ugathi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ino ni tafarira Inoro rucini. Nitwarikia uhoro wigie thuguri ya shares githomo kiuma kiega muno. Reke riu tuke urimi wa macani. Na thini wa studio kama waka ngethema ndeto cia macani ndangearia ikacitherane mwiroreri utegwikia kiuria kana mawoni 2248 no namba itu SMS na itari na mundu ukoretwo maundu-ini ma macani miaka kwe yake yothe. Ndina muthuri ugwitwo Mithamo wa Susana, chairman wa itigari ya Dima ari goko studio. Mithamo wa Susana, good morning. Good morning. How are you, brother? Nekwega muno. Ndakena nigukuona. Bagacokia ngatho muno. No gwitikira kunjita. To niogira tumire tumudio. Dani ndingiretekerire kwa gugwita to ndiramenya ndeto iria ndaririe uria ciathire. Na thengio ni kuhurira thimu nigetha wone kanya gaguka gutherie maundu macio. Nduke abe mugeithia mwiroreri uyu. Ndageithia arimi othe a macani na momirerie to tuli ha kumurugamirira. Naguo good. Dima ni kwega bio. Mutie na uru. Kou. Kuhiana no nyorothete maundu ko kabisa ne wega uguo riu tarona tariu di aria kiria giatumagina muno niguka niwe kunjita na no wajuri horo wa Dima to ndigekiari horo mwingi wa kundu kungi itigari turia Dima taru uria mwagithomire ha micemanio yitu ikoretwo 21 21 meetings kama u. Ithuĩ gũtukora maũndũ macio iguana gũkũ. Acha. Andũ matigaturehere. Ithuĩ tuta wĩra, ithuĩ twokire twĩ reformers. Uti nakawau miaka ĩno itu tutire andũ agũka hau ati gutinda tutarĩ wĩra wa kũruta. Itinga rĩrĩa andũ arĩa mandĩkĩtwo mauteke. Wĩra. Ithuĩ ona ithuĩ twĩna mawĩra maitũ ma kũruta. Oh. Mũndũ gũka ati tucemanitie maita igana rĩmwe rĩa 60 ĩ. Kwakire ucio atiriri chairman Mithamo wa Susana ngigucokeria ngatho ni guka ni PS wa urimi twamuramuria ngatheti-ini gwitwo Rono akiuga uria atongoria a matinga maria mbia cia arimi na njira ya micemanio itari na kuriere augeirie uguo kundu twari mathiko kuria Kericho twathite mathiko maitha wa Mutai uyo wa TBK na nikionire tutakenire ni ndeto iria aririe tondu akwendwo atige utukania maundu akohe na factory arathite na kuo akona mathite micemanio ni athi ku no ndakari horo wa mwena wa guothe niguo no kama u haroneka ta he no ndu iho mubange no tutietikira ona hanini undu tatia miario aririe uhoro waku gati ma director maraheo mararia mbeca riu no ona ni ndakwira gwitu tucemanite maita 21 maita 21 kwa mwaka riu cwari kama ugira maita macio na macio atai hera kiria hera wigirire kwa thitu guthukiria arathukiria andu maritwa no nturacokire kumenya kama u ndeto iria turaririe muthenya ungi haria Murang'a ni uraigure twauga andu amwe noyo he mundu wina mubango wa uka guthondeka kambuni ya ku manage cai wa KTDA riu KTDA management service ya beke atia no gacira maretha ga uka gwika atia to no ke tutigitwo nakio na guku mwena witu he undu ge tutigitwo nagu tiga cai no go tutietikira no ntu draugire eno buto kumiuga Kamau. Oe. Ugithina kuria cai utuagwo makohoro maigano. Gwitu tutuaga meri na mururi. Niguo makohoro. Ugacoka ugakora mundu arakinya cai agikira ikonia-ini. You know, it's unbelievable. Hiro turari horo wako. Mwana wa Kericho. Okay. Mwana wa Kericho wa Bomet wa Kapsabet henya mwito metagie meta Mangirito. Cai wakora no utuagwo. Niguo Mangirito. Magacoka Kamau. Na ni undu muru muno. Taru PS ucio radio ni atakora wagiciria. Factory
registered factories, private companies. Kama u. Private. Cia mundu kiumbe. Na ndari macani. Acoka akaruta macani ku. Athia akoya macani ma mukurio munini. Na nikio mukurio munini wana kuu kwao atakorwo na mathaa ma gwikate mautwe meri na mururi. Athia gatwite to ni aramenya na cai Kamau. This is very serious. Maguragiro buying center ine cia KTDA. Na ni aramenya uguo. Tugacoka tugatumira nginya clips. Cai OKU factory utuko. No andu ariko. Aya. O andu aya factory is private. Icio ndungiigua akiaria. Riu ne gacera maracaria gagwika atia. Uguo guko kwanyu inyu muroraga quality ya macani. Na ukuria ni quantity ni uingi. Ni uingi. Undu ucio ni uthukagia thoko ya macani ma Kenya tondu githe matiria magagitukana magathie nja wa thoko. Tauka muthenya ungi ndiraiguire makiuga ati marenda cai wao testwo na macini. Ona njohi ria nguru muno yetagwo wine. Niwe njohi yetagwo wine. Ito wata na ikuyo. Wine yetagwo atia. No menda gwika atia? Testing. Hena ngurani. Taste tio test. Tio test. No riu menda test. No munyui cai ka muguri cai endaga tasty. Urucio nuthukagia bei yanyu. Oru muno. Na utiga gwire kama ugo marauga ati macani meko ati testing aga andu ati maheago kodi. Mundu uria kama ungithie Pakistan kana kuria cai uguragwo ono wa ndima ono wa kangaita ono wa kuna. Haya. Na rurimi na matihitagia. Kuo cai ne matiga uturera yundu icio. Haya. Wasusana chairman wa ndima gacoka ngerwa ati ni mugutiga gukombanagira mbia itingagwo itinga rienda mbia rigire bengi. Tondu murimi ni atete mbeca nyingi muno na njira ya itingagwo gukombanira mbia. Gutire mbeca ciuraga. Ndirakirwo matinga mana guku gwitu na mana kuria na guku ni mukomberia na kuria makiria ma ciringi bilioni 10. Gutire mbeca ciuraga. Okay. No turonire hena misuse. Ugakora mundu kama umatingo macio mana hau. Ni akombete mbeca cia gwitu ndimo. Agacoka athi kuigira mugunda wa milioni 100. No ukombe mbeca cia kurani itinga riaku ucoke ningi no urenda guthi kugura mugunda. Riu yo ni misuse. Riu niko turaikarire thithu turauga tutigucoka gwika interfactory borrowing. Na interfactory borrowing ino itu kama unithu tumahea mbeca tio matuhea mbeca. Tu muthenya twarie ndeto icio uri uramaigwa maritie ringi. Acha. Riu wanda tuira ndiraiguira Hawaii parliament. Dika ni uraciguire ati makiuga ati cai wa Sri Lanka wa India ati wa nako ati tiri agatiri ki. Whether the tiri kutari uteri wana uko gwitu ni volcanic. Na wanako it's not. But the most important thing ni meri na mururi. Ucio niguo ndura wa bata. Ucio niguo wa bata quality. Ona meke audit ya muthemba uriku. No makamaka meri na mururi na no makamaya na quality. Niki gathire na mbere. Arimi makwa matinarihwo wega ngaki otigo maratanya. Reke njeri horo wa factory yakwa. Yaku ya ndima. Wa Susana. Factory yakwa ya ndima rira twathurirwo mwaka wa 2021. Twambire twakorire gukirihwo mweri mari hawo ciringi 13. Kilo. Ciringi 13 kilo. 2021 ndandika. 2021. Tugicoka tukimogera cigioka ciringi 21. Mwaka ucio wa 2021 mari hiro ciringi 22 bonus. 2021-22 tukiongerera mbeca ya mweri cigioka ciringi 21. Bonus mwaka ucio tukimariha ciringi 33. 2022-23 o mweri tutiacenjirie no 21. Tukimariha bonus ya ciringi 42. 2023-24 nairambata. Naona 2023-24 tukiuma 21 gatakati-ini tugithie ciringi 25 mweri.
bonathi tukimarira ciringi 50. Cionga no irambata. Ndora hindi yo Kamau yari ciringi 160. Niguo 2024-25 mweri wa 25 turamarira ciringi 40 na mugwanja. Ndora irari ciringi 129 na ikarite uguo kuma last year anga January nginya ndagika ino Kamau. Ona mundu toe mathabu ndangiona mathabu macio uria mahiana oguo na njira nguhi. Chairman mithamo wa Susana wa itigari ya Dima Ndora ni player party nene muno hari gutua matua ma macani uria mekurihwo muno tondu aria magura na Ndora ti thirikari tikio gya thirikari aca gutiri handu irokira aya na ni ria macani mari hoega juga ni thirikari ragukira kuna ni Ndora tau Ndora uguo ikarite na ni uraiguire ciuria cikiurio Kamau ni uraiguire cikiurio ni kia ikara o nditoma akohe no ndutai mwega mukuria wa macani enda rire Ndora iri iguru uguo no guo angithondeka mbeca gutiri undu ungi yoka thi akaga mbeca undu uria ungi Kamau na andu merwo tiga riu mwe wahota guthi kwaria ningi wero ni cia coraria Sudan ni ke gwathire na cia yutu ni wagora muingi muno ni Sudan icio ntukiariria tugiciariria ni mundu etaurire ithe thoko ndiahingirwo Iran taguo nacio nio maragura cai muingi muno tawabia ciana ni nyingi ni nyingi ni nyingi koguo kiria Kamau tutakwenda na nie gwitu na ndreraga andu aya na guku akoe wa siasa oke otwete ithue tuthuritwo ni akuria acai tumarugamirire oke urie niki kirathi na mbere kuri andu aria matinda kingero-ini cai no na ni campaign mareka te ni campaign mareka handu ha mathie Kamau mokire mauge factory ici ni cihingwo ici cia mundu kiumbe ni cihingwo na cai wiki atia uthurwo quality ugo matingika mangirito mahingo na ndrauga Kamau cai macani maya ni ukombo koragwo wi handu ha urokire thinacera Kamau atumia na athuri mirimu na nikio juga ni ndigere kuigwa mundu rathakana na macani na nikio urona ta gwitu gukorwo na watho ta hana watho kuria Dima na nuona ni micemanio igana Dima by the way ni Dia Mathira ikorwo we boda-ini ya Kirinyaga na Nyeri macani Kamau matikwenda inegene mahiana bengi to ni mbeca uracaria macani matikwenda inegene urwathie bengi ugakora inegene aca ko gukirite taira ni ndirari bengi imwe ndakuria gukirite ki very good ni kanya murauta kiriari mbeca itienda inegene atiriri riu wa Susana tondu wagweta Sudan wagweta Iran wagweta mabururi maria mangi ona Ngeretha ni moya macani maitu makametanga maumite kwao na maumite guku mureka atia kutigira cai ni wanyua muno guku gwitu roko Kamau undu nyingi muno cirathira mbere kundu guku tariu ri ukuona mwena wa gwitu Mount Kenya no kuo igua njohi yaingihire muno kuria kungi no meiguaga aca ndigua muno ta guku gwitu yathi kuhurwo ikarehe thina ta guku njohi atuikire thina gutie muci utari na thina wa njohi nima riu mari njua cai thaa cigana ndira Kamau mari njua cai thaa cigana hau naho tondu ititwaranaga ni kwenda hingwo nikio andu meke atia macoke cai njohi hingwo biu andu manyue cai tawe muthenya ndirari chairman wa Ketepa aria thagana tondu hena mugithi ucai witu ugokawe ugoka hau githi thagana ukaumagario kuma hau ugathie Ruraya with value added right o kaina chayo woima
Sagana mwena uyu oma mwena witu to no Mount Kenya woka wekiro value addition hau bara iria cia umira my friend ati hegite ndrenda hegite wa Susana arenda nikio arenda kurehi undu ici cikihurwo na ndio kuona the only way cai uyu kagia na mbeca tau kama gukithii Ruraya gikombe gia cai kima mbeca kana kigoro ni kuma cigi 500 imagine ugacoka ukanengera mutui mbeca ite tumahea. It's a very unfair thing. Haya hena muthemba wa macani ndegwa we na mbeca muno Orthodox iranyuo kuria Iran na nĩ wakaya na kũnjũria kiuria kiu he factory rahingũrirwo na gũkũ gũkũ maranegena gũtirĩ ũndũ ũngĩreka no yo ĩtĩkĩrĩte gũtwara cai Orthodox ndagĩka ĩno Orthodox itũ na gũkũ factory citũ ĩikarĩte o thito no mareka atĩa no maratwara. It's very unfair. Kwa PSO yakwenda call out ni atutigithie ti undu icio mareka ntraciona na ithu tutietikira no magatwike atia no magatwarie Kamau matikuigirira cai niguo Susana aliai to kwanira twanire bio na twerire munene ona murute ministry yo mundu PS ena mathaa ma guthie buying center ini ni wanethia buying center ini munene araugire ta mwamwira da ugo tweteyo tuigue. Okay, haya he uteithio hihi muhego ni thirikari ta wa fertilizer ta wa njira ati uhoro wa macani we merimu meingi andu acio matua macani kurorwo gutangikirwo yani hari uteithio hihi muonaga muri ta andu a macani kuma kuri either national government kana county government county government gutira sintiga wanatika kumagweta tondu wa mbere nturi assess na barabara citu ni ithu twikaga atia ni ithu twiyakagira kama undu uria ungi wa fertilizer kama ucio witagwo kombo uyu wa subsidy kuigua ati ni subsidy uraheo ni thirikari ithu ntwaikarire thi turona ucio ni ukombo wao turagio wira wa subsidy ti guthairirwo uti urathaira naku na wathi gwitia mbeca citironeka ndoya ko ni urajitia mbeca subsidy tau fertilizer ni rokire ivatire gukoro irihiro subsidy right no riu to ikara ugu tari mena thirwa mbeca kana kindu bilioni ta 5 ka kindu ta kiu mati maria iraguteithia na andu kuone tuikare thi tuthi tucerie fertilizer ya raithi tuiguithanie na akuria aiko fertilizer uma mbeca cigana ona ntuthi tumigina tutikwenda subsidy ya thirikari ndiratuteithia Kamau ntutige gutira tukienania wadakuria cia account wauga jigane nao ni tuhu wa Susana ni ndauga horo wa gwitu ndi kuria kungi ithwe gwitu uria tu operataga tutienda mundu raigira cai na ithu tutienda kumenya niki mareka aya muri tagithiire taru gunyu muri ndimari muri miuyo na mutui uyu heho yo na kigiothe ri githige kagira mundu atia hihi gutiri undu mwikagira mundu utigare insurance ile maheagwo ya kinga ya mkulima ya kumuteithia non treciria gwa kathibitari ntuikarite tugecire ntu gwa kathibitari pa zone kuria akuria itu marikaga ate marithia na ngwiciria riciria riu riatuika actualized mukuria ni agateithika kundu wa muico tukirekia chairman mithamo wa Susana he reforms itwana igwa cianagirirwo cianerwo cigotongorio ni uyu igotongorio ni wabici ino matunda ni monekete mogaruruku thiini wa cai kama unda guthomera wa wenda mogaruruku kuma ri kugira macio kuma ciringi 13 gukinya 25 kuma ciringi 21 marihirwo 2020 gukinya ciringi kira riu ithwe tukwenda ni no muremi akenjera ndari na mbia muhuko we no waciona na mundu ari hao kira gigi yake ndungiro kindu gitari giaku Kamau na ningi umenye cai Kamau thiko ici ti tene akuria riu ni athomu o kilo ciake kuma buying center gukinya ki na nie gwitu ndaugire ndui ni gukorwo na itharu ringi muno cai kira buying center ini guthi factory gwitu itharu ni rathirire aya wa muico Mobatha utukane kurugamaga macani muno ndu cio muonaga atia kurugamate tito utitocio warehero macani na ukumangiri ni maragirwo Kamau uti mundu ramenda macio ni mo matura thito
O mangirito. Macio. Nĩmo matũra thito. Cai wakwa wa ndima uti cai we Mombatha thito. Utire ũkaga ũthiĩte tondũ nĩ cai mwega. Thengi wa Susana ugo horo mathaa nĩ mathira nĩ ndĩgwĩta ithaa ingĩ matwarangie. Nyambe njokerie nyambe njuge happy birthday. Ndĩramwona harĩa mũndũ wa birthday. Na he kĩũria mũririe haha. Njoroge wa Gĩthĩnji. He kĩũria mũririe haha. Wamũria angĩenda kwĩra Ngai atĩa. Acokirie atĩa? Augire ahoire ũgĩ na ahoya ũgima wa mwĩrĩ. Na ahoya ũgima wa mwĩrĩ. Augũkagĩra. Na hoya gwĩtĩkĩrĩka kũnyiha. Ũmwĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩguo wa bata mũno. Nĩguo. Nĩngũmwĩra ũguo. Nĩanyita ũguo. Nĩngũmwĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno. Njokie ngatho mũno. Bwana Kamau. Wa Susana. Na ngũhopu hau no anyita. Twanyita ũhoro wa mĩcemanio. Andũ a Mount East of the Rift. Gweka rũgano. Akũria na atongoria twarĩ na mũcemanio mũthenya ũngĩ. Mena ũigĩrĩrĩki mũnene mũno. No kĩrĩa kĩho nĩ andũ mena haha marenda kũingĩrĩra industry ĩrĩkũ? O ũrĩa industry ingĩ ciĩkĩte atĩa? Cingĩrĩirwo. Na tũtiĩtĩkĩra Kamau. Tũkwanĩrĩra maigue mage kũigua. Twera akũria maige kĩrĩa thĩ. Tondũ no tũkamera. Tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ũtarahota kũgitĩra cai wake. Oke tũmũhe wĩra wa gwĩka wa kũmanage cai witũ. Ũcio tũtiĩtĩkĩra. Thank you mũno wa Susana. Ihinda Ngai angatwo ihinda rĩngĩ nĩ ngagwĩta. Thank you very much. Ndona wĩna ũhoro mũingĩ na mwega wa gũtũhe na no wathomithia kiugo ndiroĩ mang'irito. Rĩu nĩ ndamenya gwĩ kiugo gĩtagwo mang'irito. Na ũndũ ũngĩ ndagũthomithia. Kũrĩ testing. Na testing. Thengi mũno reke wa Gĩthĩnji oke nĩgetha atwarithie na mbere Inooro rũcinĩ arĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tita gũkũ kũmagwo. Ndacokia ngatho. Asante sana. Thank you very much. Karibu. Asante. Gĩtagwo Wakiri Mbũrũ wa Macoa na nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kwĩ Inooro Management nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ kĩa bata mũno